William Muteto Oragi gatheti-inĩ. Na thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaire ndagĩka 28 wa mũthenya wa mũthia wa mweri wa July, nĩ mũthenya wa gatano mweri 31 mweri-inĩ wa July. Ngĩrora marĩa me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ ndeto ya mũtumia ũyũ ũroragirwo mũthenya wa iyo na oragirwo gũkũ Nairobi nĩ kũrathwo arathirwo nĩ mũndũ warĩ na nduthi, na gatheti-inĩ gatarĩria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe roiga ũhoro wa murder mystery. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrathuthurio, no borithi magĩthiaga na mbere na ũthuthuria wa njũragano ĩno. Nĩ maroiga gĩkĩ no korwo nĩ kĩũndũ kĩohithanĩtio na njũragano yoraganĩtwo mwaka mũhĩtũku, na maya nĩ maũndũ marathiĩ makahutania na maũndũ ma ndigano, maũndũ ma divorce na maũndũ ma ngucanĩrio cia ũtonga ũrĩa andũ magĩkoragwo naguo, kana maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩgayanwo hĩndĩ ya andũ maratigana. Gaka nĩ kaũndũ gakoretwo kegucĩtie hakuhĩ mĩaka 20 nginyagia magoti-inĩ. Gatheti ya The Standard ĩna rũgano rũu. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Ruto's roadmap. Gatheti nĩ gũtarĩria mũbango wa President William Ruto. President William Ruto ena kĩoneki kĩerũ, arauga gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Ũririkane bũrũri wa Kenya nĩ tũtũire na kĩoneki kĩrĩa gĩtagwo gĩa Vision 2030. Gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩarehetwo nĩ president wa kabere wetagwo Mwai wa Kibaki, akiuga haha nĩho angĩkorwo akĩenda tũgĩkorwo tũgĩkinya mwaka wa 2030. Kĩoneki gĩkĩ kĩrorete kũinĩkĩrĩra, no rĩu nake President William Ruto ena kĩoneki gĩake kĩerũ, arauga gĩkĩ kĩerũ nĩ gĩa gũtwara bũrũri na mbere igũrũ kana mbere ya mwaka ũcio wa 2030. No ndanarugũria kĩoneki gĩkĩ, no kũgweta aragwetiria, arauga maũndũ marĩa arabanga na kĩroto kĩrĩa arotete. Acoka arauga atĩ maũndũ maya mothe nĩ agakorwo akĩmarugũria mweri-inĩ 12 mweri tũrathiĩ wa kanana. Macio nĩ maũndũ megiĩ kĩoneki na kĩroto kĩrĩa President William Ruto ararotera bũrũri wa Kenya. Nĩ gũtarĩria ndeto ĩyo. Gatheti ya People Daily, gatheti nĩ rari ũhoro wa Gachagua comeback, na gatheti nĩ gatarĩria ũhoro wa warahuku na njĩra nene mũno wa Rigathi wa Gachagua. Gaka toka ũndũ kanini oro ũguo, tondũ Gachagua nĩ kũingatwo thirikari-inĩ, ona arĩa mamũingatĩte thirikari-inĩ moigĩte kahinda ga ciumia 2 gakĩinĩkĩrĩra egũgĩkorwo nĩ ariganĩra. No mũndũ warĩ ariganĩra na ciumia 2 no hinya athiĩte na mbere na kũgĩa nĩ kwarahũka arahũkĩte, na kaũndũ gaka nĩ karacokire gũkindĩrwo thutha wa ũhotani mũnene mũno wa kĩama kĩa DCP hĩndĩ ya tũrĩ na ithurano nini cia kũrĩa mwena wa Karau. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Njĩtĩkĩria twambĩrĩrie na gatheti ya The Standard rũgano rũrũ rwa page 1. Ĩno nĩ njũragano ĩrigithĩtie. Mũtaaramu mũtĩĩku wa mathĩna ma mũtwe, kana tuge mũtaaramu wa mathĩna ma kĩmeciria nĩ ararathirwo na ararathĩirwo gũkũ Nairobi, na arathirwo ũtheri-inĩ wa mũthenya, arathirwo mathaa ma kĩroko. Ũrĩa njũragano ĩno ĩrekĩkĩte hatirĩ na nganja, arĩa maramũragĩte nĩ andũ mohĩgĩrĩire njũragano, aronekana arathĩtwo kana akoragwo nĩ professionals. Ũthuthuria nĩ ũragĩthiĩ na mbere, na ona borithi magĩthiaga na mbere na gwĩka ũthuthuria. Haha nĩ haracokia ciũria cia ngucanio makĩria ma mĩaka 20. Ici arĩ ngucanĩrio cia ũtonga na maũndũ ma ndigano, maũndũ makoretwo megucĩtie mũno kũrĩa magoti-inĩ. Ona borithi magĩthuthuria njũragano ĩno, magacoka thutha harĩ kũragwo kwa wakiri wetagwo Matthew Bobu. Ũyũ nĩ wakiri wa mũtumia ũrathuthurio, ũrĩa ũrakuruhanio na maũndũ maya ma njũragano, na ona nĩ kũrathiĩ handũ gũkariga kana njũragano ici cierĩ he handũ irathiĩ gakuruhana. Tareke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩirio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Rĩu borithi nĩ marageria gũcokanĩrĩria ndeto iria ironeka kaĩ ciohithanĩtio ciĩgiĩ kũragwo kwa wakiri wa gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ wakiri woragirwo mwaka mũthiru, na hena njũragano ĩno njerũ ya Dr. Victoria Mutiso. Ũyũ nake kũratuĩka rĩu no arathiĩ na mbere gũthuthurio ũrĩa aroragirwo, na borithi mageciria njũragano ya wakiri ĩyo yekĩkĩte mwaka mũthiru na njũragano ĩno njerũ atĩ maũndũ maya nĩ marathiĩ makanyitana. Dr. Mutiso nĩ clinical psychologist, nĩ akoretwo ngucanio-inĩ cia mĩaka mĩingĩ cia kũrora ũtonga wa kĩhiko, na ũhoro wa ndigano ĩno nĩ ĩkoretwo magoti-inĩ. No rĩu borithi makoiga atĩ kũragwo kwa wakiri Matthew Chalo Bobu atĩ nĩ ũndũ wohithanĩtio na njũragano ĩno yũraganĩtwo njerũ. Mũtumia ũmwe ũrĩa kũratuĩka nĩ mũka wa tene wa mũrutani wa university, rĩu nĩ arathuthurio wega nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma njũragano, nĩ arathuthurio nĩ ũndũ wa maũndũ ma njũragano ya wakiri mwaka mũthiru, na no arathuthurio nĩ ũndũ wa njũragano ĩno ya ndagĩtarĩ ũyũ Ndoiga ũrĩkĩtie kũragwo. Wakiri Matthew arĩ wakiri wa mũthuri wa mũtumia ũyũ hĩndĩ ya cira wa ndigano. Cira ũcio kũratuĩka nĩ wacokire kwĩgucia mũno magoti-inĩ, na nĩ gũtuĩkaga atĩ cira ũcio wegucia mũno mũtumia ũyũ ũrathuthurio, ndaheanĩtwo rĩtwa rĩake. Koguo mũtumia ũyũ arathuthurio
ati hindirio ni cio cio niwe gucia muno ni acokire kwandikira kiama kia mwakiri bururi-ini LSK akiandika marua maya ni marua andikite matetana nigaga wakiri ucio warathirwo ati ari na mitugo mithukanu muno. Marua macio no macokire gukoberio Chief Justice, ni macokire gukoberio Minister wa ihoto bururi-ini, o nginya kiama kia mawakiri atumia guku bururi-ini kiama kiria gitagwo gia FIDA. Mutumia ucio igaga ati cira uyu wagucagio nigetha cira uyu utwarithio guo uhohio na wagithio kiene. LSK ni athuthuririe mateta ma mutumia ucio no igicoka kumateaniria na LSK igicoka kwe mutumia uyu utaro mamwirire reke cira uyu wikare, cira uyu ni ugwitwara o kahora. Mutumia uyu ni ang'urikire muno ni kuigwa ati LSK ndina robo ya mateta maya make, koguo kiundu giki ni kia mung'urikirie na njira nene muno. Mutumia uyu rathuthurio riu kuri mwaka wa 2004 ni acokire gutitimura wakiri uyu ndagweta witagwo Mathew Bob wega, na acokire kumutitimura king'ang'a-ini na agicoka kumwikiria ciugo cia rinduru akimwita mundu muhenania, na agicoka kuga uyu wakiri ni mundu mungumania. Bob uyu wakiri nake agicoka guthitanga mutumia uyu na muthitangire na ihitia ria kumuhaka ndoro na kumuthukiria ritwa, na igoti ria thikiriria cira ucio igoti ria acokire gwitikaniria nake rikiuga uyu wakiri ni uri wa guthukirio ritwa ni abatie gukorwo akirihwo ciringi mirioni 1.5 na acokerio mbeca ciothe cia hathara ya cira. No ningi thutha wa kindu ta mwaka umwe mutumia uyu ni acokire igoti-ini oro ringi na atokete igoti-ini kuga ati ni atwirirwo na njira ya guthinikanio na ati atwirirwo atahetwo rutha kana mweke wa gwetetera. No o ringi cira ucio wake ni wacokire gwikio nja, na cira uyu ugikio nja ni acokire gukumwo nginya na igoti-ini ni akiona ndanaiganira. Mutumia ucio agiteng'era igoti-ini ria appeal ona kuu agicoka gutuika ni ahotwo. Mutumia uyu aremwo ni kuriha ngarama ya cira, ndoiga ni eritwo arihe wakiri ni ciringi makiria ma milioni 1.5 ni kumuthukiria ritwa. Koguo hindi iria akinyire handu ha kuremwo ni kuriha ngarama ya cira na ino ngarama ya uthukaniria wa ritwa, nyumba iria ahetwo cira-ini uria ngugwetete wa ndigano, nyumba ino niyo yacokire gutahwo, agitahwo nyumba na nyumba ino agicoka gutuika ni atunywo. Aria macokire kuingira nyumba ino ni Dr. Mutiso na murume wa tene wa mutumia uyu. Tareke gutariria haha wega nigetha unyite. Mutumia ni acambia wakiri uria wari wa murume wake cira-ini wa ndigano. Wakiri ni amuthitanga na wakiri amuthitanga na maundu ma kumuthukiria ritwa. Wakiri kuoneka ni athukiirio ritwa na igoti rio iga wakiri ni abatie gukorwo akirihwo makiria ma ciringi mirioni 1.5 na acokerio ngarama ya cira. Mutumia uyu muthukaniria wa ritwa acoka igoti-ini maita meri, na kuu igoti-ini maita macio meri ni acoka gutuika ni ahotwo. Gwatuika arihe hathara ino na acoke arihe ngarama ya cira o tore igoti ria tuite aga mbeca. Nyumba iria atigiirwo kana nyumba iria hetwo ni igoti hindi ria matigana na muthuri wake, nyumba iyo ni atahwo nigetha rugamirire ngarama iria na nyumba ino gwatuika ati ahetwo igoti-ini cira uyu mari naguo wa ndigano. Muthuri uria wari wake uria wathitwo ni igoti aneane nyumba ni acoka anengerwo nyumba ino, koguo ni acoka oro nyumba ino thiini. No riu ndanacoka na mutumia uyu, to mutumia uyu ni matiganite, acoka na mutumia ungi. Mutumia uyu riu macokete nake niwe Dr. Mutiso uyu rikitie kurathwo. Turi hamwe nginya hau tucoke rugano-ini. Wakini uyu riu wathitangire mutumia uyu niwe ndagweta witagwo Mathew Bob nigetha mutumia uyu erwo amurihe ciringi mirioni 1.5 na nigetha mutumia uyu gucoke gutuika ni anga mbeca ici na nyumba iria atigiirwo maundu-ini ma ndigano ati ni agitahwo. Wakiri uyu niwe wacokire kurathwo na akiuragwo kuri September 9 mwaka muthiru. Arathiirwo Magadi Road hakuhi na gwake mucii kuria Karen. Uthuthuria wa postmortem ni wonanitie ati ahurirwo rithathi 8 na arathitwo ni andu mari na nduthi. Wakiri oragwo muthenya uyu ungi mutumia uyu ni acokire kuhanyuka igoti-ini na hanyukite igoti-ini kuga arekwo aingatithie andu aria oigaga ni kwegwatira megwatire nyumba yake, na riu aria oigaga ati ni mekuingatithio riu ni uyu witagwo Dr. Mutiso tondu makiri nyumba ino na aigaga ati aya ni andu maingirite nyumba yake mahana tari mathikuota. Riu thutha-ini ni Dr. Mutiso riu we mwenyewe urikitie kuragwo na ona ararathirwo rithathi 4 na ararathirwo o tore wakiri arathitwo ararathirwo ni andu marari na nduthi. Borithi maroiga kuragwo kwa wakiri ucio warathitwo mwaka muthiru na akoragwo na Dr. Mutiso. Borithi maroiga giki giothe ni kiundu kironeka ni kiundu kimwe, ona ni marageria muno gutigithio kugeria kuona uria maundu maya mohithanitio, ona gutuika maundu maya no maragithii na mbere na guthuthurio. No borithi maroiga mena mwihoko kana ni maronda maundu maya mothe ni mathiite makanyitana. Oho borithi ni maroiga ati ino nyumba ino maigirite kana ino nyumba maikaraga ati giki nikio gitumi kia njuragano iyo ni nyumba iria ikoretwo ikigucanirio. Dr. Mutiso
we ni arakorete ahura riboti borithi na koiga ni aramemio na maundu mangero ati tondu he hindi arari jamu-ini ngari-ini yake na andu marari na nduthiri mamukorete na makamuonia mucinga na andu acio mamuonia mucinga ni maracokete gwithara koguo gaka ni kaundu arathiite gwa borithi kuhurira riboti na arahurite riboti kuria Kilimani Police Station. Muthuri wa Mutiso uyu ndagweta ni professor uria wari wa tene wa mutumia uratuika niwe mwekwirwo. Ngatheti ino ni iroiga ndari aramenyekana wega kuria ari na nikio maundu maya marathi na mbere na guthuthurio. Dr. Mutiso arathirwo muthenya wa iyo na arathirwo taxi ni agithie wira. Borithi ni maroiga ati uyu ni undu wa njuragano yabangitwo wega na ni marekitie kunyita mutumia uyu ndagweta ritwa riake ritiraheanwo na manyitite mutumia uyu mena murio wake. Ndeto ni iroiga uria taxi ino yokire ikihingiririo ni ngari muthemba wa Toyota Prado o hindi o nogwo arume eri aria mari na nduthi mokire makiretha mutumia ucio na magicoka kumuraga nikio ndiga ni professionals na ndeto ni iroiga ati njangiri ici ni ta ciarumirire mutumia uyu kuma oro gwake mucii nginya haria mabangite uria ngari yake ikuhingiririo ni ngari ino ingi muthemba wa Prado na hau ni agicokire gutuika ni arathwo na ni oragwo runi rugano rwa page 1 ngatheti-ini ino. Inya The Standard githi na mbere na ngatheti ino gicoka ngatheti-ini. Riu President William Ruto ni aruguriirie bururi wa Kenya kioneki kieru kiria aroiga ati kihocetio hari maundu ma ugaciri wa kiuchumi na maendeleo manene o riri kioneki kiria gitwire ho gitagwo kia Vision 2030 kirorete gukorwo ni gikuinikirira. President William Ruto ni araragiria bururi muthenya wa ira arari TV nene aroiga ati ni ritana enario na arenda ati kuge na ndereti nene ya kibururi ya kiria aroiga ati ni mubango munene wa maendeleo bururi-ini wa Kenya na akoiga ati kioneki giake ni gia gutwara bururi na mbere tuikitie maitho mbere ya kioneki giki tukoretwo nakio giki gitagwo gia Vision 2030 na njira nguhi president arokete kuruguria kiundu kingite kiria kiaruguritwo ni Mwai wa Kibaki no warehete kioneki giki gia Vision 2030 na njira nguhi uguo nogo president arokete gwika arokete kuga Vision 2030 ni guthire na thira na bururi wa Kenya ndubati gukorwo gikaroro hau ati bururi wa Kenya ni ubati gukorwo kiracuria maitho iguru kana mbere ya kioneki giki gia 2030 no haha ningi president akiuga ni kioneki giki gia kiararuguria aratigire ciuria nyingi ona gukira aja akiaria imwe kwa imwe hwaini waira kuhitokera TV. President kugaroiga gatiri wa Kenya na bururi wothe ni mabati gukorwo magiciria mbere ya kioneki kiria giki tukoretwo nakio gia Vision 2030 na nikio andu mamaroiga ati aroka kuruguria kioneki giake gia 2060 na njira nguhi notagwo arokite gwika arokite kuruguria kioneki kieru iguru wa kioneki kiria tukoretwo nakio giki ndiragweta gia 2030. President aroigite ati Vision 2030 no yahitwo ni Kibaki ni hotithitie gukinyaniria maundu mamwe ma bata ni aroigire uria Vision 2030 yacokire gutuika niyo muthingi na niyo yatwire gatiba njeru na ni yacokire kwana muthingi wa kimaendeleo no riu ino ni Vision irathira na nikio arenda tukorwo twina kioneki kingi kieru. The president ni aroiga ati mubango wa kurehe kioneki kingi kieru mubango wa ukinyaniria wa matanya maria me gatiba-ini ati ucio niguo kwambiriria na koiga gaka ni kaundu kana ni thavari ya kubangania Kenya ringi tugithie muthenya-ini wa rucio kana tuge matuko maria megugiuka. President ni aroigite ati akibanga mibango ino ni arakoretwo na miario na andu aria mohigirire maundu maya ati na ni ahoete mataro akahoya atongoria megiteire ona ni ahoete mataro atongoria marikirie kuma giteine kabere na ati aya amwe ni atongoria ona makoretwo me thiini wa utongoria wa giuteti hamwe na atongoria a ikiro ingi tofauti hamwe na aria president aroiga ati ni ahoete kirira giki ni professor Reto Hiro Yukihino na professor Anyang' Nyong'o na andu angi matana kigwetwo na aroigire aya nio arerite kana nio ahete wira wa kuruga kiundu giki gikirite Vision 2030. President aroigire ati ni arekitie kwamukira proposals yao kana cioneki ciao na akoiga proposal iria negeretwo ni maundu maroneka no mahotekeke na aroiga maundu macio ni megutuma Kenya itonge muno na Kenya ituike bururi wa guthie na mbere na bururi wa warahuku wa iganda. Noigete ati mweri 14 mweri-ini wa kanana nirio agaikorwo akiruguria kinyi muhango uyu wake kana niguo agaikorwo akiruguria kinyi kioneki giki giake no mwingi naguo uroiga atia andu aingi ni maroiga ati gutire kindu maraiguire gia bata miario iria yothe president araritie ati andu maroiga gutire kindu maraiguire gia bata andu aingi maroiga miario ya president irari miario horo ni kuga ati ino irahanaga miario kiferio roguo gutari undu ihana koguo gaka niko kaundu andu maroigaga andu ni maroiga ati maratanyite President William Ruto aroka kumera uria gwika kurina mathina maria maingihite muthenya wa umuthi no ningitigoka kumera ati uria geka miaka 20 kuma riu tondu mena mathina maria maramatindika umuthi na mathina maya mabati gukorwo magirorwo kana makimurikwo umuthi ona turi na kioneki na kirigiriro kia rucio nitaguka kwira mundu urakwa ni ngaragu uria agatonga mwaka ukite uguo niguo Kenya maroiga twina mathina muthenya wa umuthi na tukiragwo horo wa kioneki kia rucio ni twambe twirwo mathina maria
twina momuthi ona momeko bakoromboyo na mekomurikwo na njira ihana atia gutonga ti kuru gutonga ni kwega no ni ninge mundu muhutu mundu urakua ona ukimwiraga ni agatonga rucio abo muheirio umuthi nigetha agakiona utonga ucio ramwirira wa muthenya wa rucio andu ingi thina wa nenda cia ukinyaniria maroiga ati president mbere ya cioneki ndaya arabati ambe arumbuyo horo wa ngarama nene ya muturire andu ingi makoretwo magikaya makoiga maundu ni marituhire muno ati president arabati guka kwira horo wake kwira akenya horo wa gunism kana mwarahuko wa macangiri na kiria gitagwo political violence na maundu ma ungumania o ndomwe na thiri uthiete nabe na kunene hathire wa kifururi ona andu amwe ni maroria president arari horo wa bururi uriku hindi ria maundu no guthie marathie nabe na guthuka bururi wa Kenya na koiga bururi wa Kenya tha ici uguo kana makoiga bururi wa Kenya tha ici uguo we ugwatini wa mugayukano ni miario ikoretwo ikiario ni aru na kithine wa cabinet uririkane cabinet ni ifate gukorwo igiteithĩrĩria president gukinyaria maundu maya no akenya maroiga giki ni kioneki turerwo gigukinyanira no aria mafati gukorwo magiteithia president gukinyanira kioneki giki ni aria methine wa cabinet na aria methine wa cabinet ni Minister Joyfrey Ruku na Dandware andu aria o mararia miario igitaruraga bururi uyu ugitarukanga ni kuga ona maundu macio president aratwirira maundu macio matigakinyanira uyu ni Dandware urokete gwita ciana cia bururi uyu ciana cia ruriro wa Gikuyu arokete kumeta mahiti makoroku Ruku nake akoretwo akioneka agithie nabe na gwakiriria njatukano muno gicigo-ini kia Mount Kenya na maya makoneka ni maundu mareko ni undu wa itumi cia giuteti mutaramu wa maundu ma giuteti witagwo Eric Kimudio ni aroiga ministers mageka maundu ta maya president ndari aroiga kaundu oro na kamwe ndari aramakuma ndari aramira ndi mareka oru ona hinde ministers ta andu ari maroka kuruma na president ndari oka kumukuma no gukirakirite akenya mekoga gwiciria atia ateti president umatumite tondu ni makorwo president ni areciria andu ari mareka oru ni agmakumite na kamera de kwenda miario teno igioneka ni akuhurithania na kagoya kugayukania bururi ugo Kimudio ni aroiga ati president ni aragwite tuothe tondu etarori rwa urumwe bururi-ini wa Kenya ona rogama kwaleria Kenya ndanahota kwira Kenya ati he maundu areka makuiguithania na kunyitania bururi o hindi ria ministers akene kwaria marario miario ya rumena na miario ya mugayukano na president agikoria thiete na mbere na gukirira miario teno gaka ni kaundu ge gutuma a Kenya mathie na mbere kuona ati ministers tigweka mareka undu utaramenyeka andu megwiciria ministers mareka maundu maria mareketio meke na ha mundu uri gukora kiorotithirio kioro kiara mundu ucio ti ungi ni president William Ruto Kimudio ni arega miario ya president irario kiundu gia PR irario kiundu rogo gia gukenia na gwakania mwingi na ati president arenda kweheria meciria ma Kenya maundu-ini maria matindikite ya Kenya muthenya wa muthi Kimudio arega ati ya Kenya marenda guthoguthwo meciria nigetha mariganirwo ni maundu ma bata mambiririe kwaria horo wa cioneki igoka miaka-ini tuthiite o hindi ria a Kenya mena mathina manene muthenya wa muthi koguo ati ni a Kenya marenda guthoguthwo meciria mehirie meciria kuri maundu maria mamakanite na maria mamatindikite muthenya wa muthi o marina kirigiriro ati rucio ni rugakwo wega gukira umuthi koguo na tukira guhoro wa rucio andu ingi ni maroiga maundu maria makanite muno muthenya wa muthi ta ngarama nene ya muturire na maundu ma ungumania mabati gukorwo makirorwo nigetha tutigirire ona rucio rugikinya ru tugagitonga maundu ni megwikorwo me mega turi o hau mutongoria wa kiama gia Wiper Kalonzo Musyoka riu nigite ati we ari o thiini wa ithugunda rira ritagwo ria one term na roiga ati gutiri hindi agitikira gukorwo ne kuingirana giuteti na president William Ruto no Kalonzo we ni aretikiriria roiga ni akoretwo agitumanirwo na njira nene ni president na ati ni akoretwo akiringiririo muno nigetha etikire kuingira thirikari-ini Kalonzo muthenya wa ira ni aracemanitie na mwaho wa Linda Mwananchi marari wabici-ini yake kude mwana wa Karen na uyu ni mwaho ratongoretio ni mutongoria uri uroneka kariwe wao Edwin Sifuna na roiga ati haha ti uhoro wa mati ni akoretwo na mishemanio na president gukoretwo na muhuhu ati Kalonzo ni makoretwo na mishemanio ya githiri na president William Ruto aroiga how ti uhoro wa ma ati matiri makorwo kana matikoretwo na mishemanio teno niria aracokire kwira president William Ruto ati atige korotoro na hanini ati he hindi gukinya makorwo ni mekurutithania wira Kalonzo aramwirire tiga ona gwiciria kana korota ati he hindi guka tukorwo twi hamwe tukirutithania wira Kalonzo no aroigite ati we ona murugamo wake we muingi-ini kana murugamo wake oikaine wega muingi-ini ati president ni akoretwo akimutumanira na aroiga atumirwo andu mithemba yothe nigetha makorwo makimuiguithia koguo Kalonzo ni aretikirire ni mani akoretwo akirekerio andu akumuiguithia na andu akumuthaitha nigetha akorwo agitikira gukirania miahu na aingire thirikari-ini no Kalonzo ni aroigite ati we ni gukira arakirite tondu ndarakoretwo kuo andu ingi ni maroragia kuri ari andu maingi ni maroragia akirite niki akoiga ni mani arakirite tondu ndarakoretwo kuo ati akoretwo kuria Dar es Salaam na
arashirete kure Zanzibar na koigate ona kungigkinya ati niwe wenyika kana niwe wamuthia kugeria kuingatithia President William Ruto egukora rugamite haha kuga President William Ruto ndafati gukorwa akiheo itena ringi ria wathani. Mucemanio wa muthenya wa ira no ratukire mucemanio wa miario ya Kalonzo na Linda Mwananchi o hindi marathie na mbere kuonekana kario mangiko makinyanire gwikorwo makirukia federa ya mung'ethaniro. Edwin Sifuna akiaria thutha wa mucemanio ucio ni aroigite muingi wa bururi wa Kenya ni ukoretwo kimathinikiriria no kamera ni bata muno makorwo mena unyitaniri tondu mangigayukana matanya maria mena matingikinyanira. Kiama kia Jubilee bereo ni kirabete kuruta ndumiri na gigatetera Kalonzo na kiama giki koiga ati Kalonzo ni mundu koragwo na murugamo murumu na ndagithie kuri President William Ruto na moitarero rekenta ni arigaga ati Kalonzo ti mundu ungiuga ati ni mundu wa kwagaga kana mundu ungigurwo besha inyanya. Maundu macio mothe ma Kalonzo nimo mokite kuhoreria muhuhu koretwo githie na mbere wa kuria Kalonzo ariko ne kuratuika gate Kalonzo akoretwo na mieri ya thiri na President William Ruto. Kalonzo aria yumiritie gwikorwo akihoreria muhuhu ucio ngomba gutithia na ngicoka no tuguthi na mbere na kumulika maria me gatheti-ini ruciniro gicoka gatheti-ini no ya The Standard. Minister wa tena wa besha etagwo Professor Njuguna Ndung'u ni ataririe na koigore President William Ruto atakoretwo akireka honge cia kwirugamirira cia githirikari rute wira na koiga President kunyitukia nyitukitie na gakumbata honge ciothe cia githirikari na ati afitha ingi a thirikari makoragwo magika maundu ni undu wa guoya wa kinaino ati afitha makoragwo magika maundu mena guoya na mekaga oria mekwirwo matari kiuria mangiuria ni tondu ni mageire nginya maida. Professor Ndung'u araragia bũrũri-inĩ wa Sweden na araragia Sweden kuria athiete kwamukira doctorate ya economics kuma university ya Gothenburg. Ni aroigite honge independent honge cia kwirugamia Kenya ni kumuceimocete ni undu wa gukumbatwo wega ni President William Ruto na koiga ati we minister wa kigina ni kureganegire gwika ma deals na ati aregire gwika ma deals tondu maya ni maundu macoka gukurumirira na magagutengeria nginya o kaburi-ini ati magutigagirira nginyagia no wakua na akaheana muhiano akoiga uria amwe aratake ona andu mari utungata-ini kuria wa Central Bank uria mekite maundu macio magicoka kumatengeria nginya o hindi ria andu acio macokire gwikio irima-ini. Akoiga we ni kurega aregire gwika ma deals tondu niwe ma deal maya makoragwo mari ugwati. Miario ya Njuguna Ndung'u ni roka ikaringana wega na miario ya nario ni Attorney General wa gatene Justin Muturi ni akoretwo akiuga na no agwetangite akoiga honge ciothe ni cia kumbatirwo ni President na Muturi no igite ati ruhonge rumwe tu tungiuga ni rutigeirio kawe yathi ni wabici ya Controller wa Budget, wabici ya Auditor General na kana hihi magoti no honge ici ingi ciothe nginya iria wigwa gati ni honge cia gigativa ati ni cia kumbatirwo na ikinyitwo vio na ikubasha rihana ria thitima na President William Ruto turio hau maundu-ini megie thitima. Thitima iria ciorire muthenya wa iyo ciorire hakuhi Kenya yothe. Uyu ni undu naguo wacokire kuhana ta warugamia sector ciothe cia bata bururi-ini ikirugama ceni. Thitima ciorire kindu thaa ithatu na ndagika ithano na ciorite Kenya hakuhi yothe no kundu kunini tu muno kwari na thitima. Uyu ni undu uracungiririe hathara nene muno kuri bururi tukinyete handu ati ti hinya kuigwa thitima ni ciahora Kenya yothe. Maya ni maundu tukionete ni tukoretwo na maundu ma thitima kuhora bururi wi wothe na nikio koretwo kiona Kenya ingi kigeria gwibanga na kugura mitambo ya sora na cio iganda ikoretwo ikigeria gwibanga na kugura ma generator. Thitima uririkane ni kindu kia bata muno hari iganda na hari uthondeki wa indo no ri iganda o igithiaga na mbere na guthenika ni undu wa bei ya goro kana bei ya iguru ya uguri wa raw materials. Iganda ciena thitima maita meri kana ona maita matatu uririkane mbere ino ni thitima na ino ni thitima ikoretwo ati ndungimihoka thitima ingiura iganda ni ikoragwo igithie hathara tondu kumwe ona hathara ino ndicokaga gutwika ati ni ukumerikava wakere ni hindi iria ona thitima ici takiurite iganda ni ikoretwo igikaya cikoiga bei ya thitima bururi-ini wa Kenya iguru muno na giki ni kiundu gitumaga garama ya uthondeki wa indo ithie iguru no kio Kenya makoretwo magikaya tondu hindi iganda cia thondeka indo cikihuthira mbeca nyingi ona indo cio ciacoka guka thoko-ini ikwendio orogoro no ningi kaba thitima cikiriho gukira ihorete na tondu hathara ya kuragwa thitima nayo ni nene makiria iganda na tuge hihi ona micii ni kuoya cioete tubesa tunini turia mahotete kuhonokia na mbeca mangihuthira na maundu mangi makagathika mitambo ya sora na iganda igacoka gwikira ma generator hindi ciakira ma generator ni kuga ikuhuthira dithuru na yo dithuru igaikorwo ina goro maundu mothe ma uhuri wa biashara magacoka gutwika ni kurituha marituhite. Ngatheti ri ratariria uhuri wa biashara Kenya wi handu haceke muno ahuri a biashara makoretwo magitara hathara thaa ici uguo 62.5% ya iganda ni roiga matire na mubango wa kwaramia iganda ciao matire na kaundu mabangite ga kwararamia wira ni undu wa maundu ria mahana. Oho na giki ni kiundu gia kumakania 66.7% ya iganda iroiga ni kuvutana irafutana mawira
Kugo ti mawira marathi na mbere na kuonekana iganda gikiro kia makiria ma 66% iro iga no ifutanire mawira tondu marona matingihota guthie na mbere na wandikani ona aria mandikite matirahota kumanyitirira niki ni undu wa kaundu gaka ndagweta thogora munene wa huri wa biashara thogora munene wa raw materials na maundu maya ma thitima ati thitima ndungimihoka na ona hindi iria ikuo thitima ino ina goro IPRA yugite ati thitima ibatie tu gukorwo ati gukorwo gutari urorete mweri-ini ati mweri ndugakorwo ati thitima ni ciurite makiria ma ithaa rimwe na nuthu no kahinda-ini ka mweri umwe Kenya tukoragwo tutari na thitima mathaa 9 neno ni hathara kuri iganda IPRA iroiga ati mweri mugima thitima ciaturanirwo mahinda maria mothe ciurite citigakorwo ikirite ithaa rimwe na nuthu no ngathiti ino riga mathaa 9 tukoragwo tutari na thitima ngirikia maria me ngathiti-ini ino ya The Standard. Riu kamete ya IBC na mendekithia watho wina moimirira marikiru mege githurano watho uyu kuratuika wahitukio ni gucenjia muno mwekithirio wa ithurano cia mwaka wa 2027 kamete ya IBC ni nehete Election Laws Amendment Bill hamwe na maundu mangi makenda kugirio monanio ma imwe kwa imwe ma moimirira ma githurano uguo kamete ya IBC irenda gutharia icunjĩ ingĩ cia watho uria witagwo wa githurano gaka ni kaundu karia kaheanite rutha na wiyathi wa kiria gitagwo live streaming maundu ma ithurano gukorwo makionanio imwe kwa imwe nimo marenda gutuika ati maundu macio ni megukanjwo oguo uria kamete ya IBC onanagia moimirira imwe kwa imwe uria marathi na mbere na kwamukirwo maundu macio marendwo makanjwo nigetha matikana korwo tugikinya mwaka wa 2027 twekire kana twekirire maundu ma live streaming kuonania moimirira imwe kwa imwe otora maramukirwo ni undu wa mathina maria twageire namo nimo marehire bara ya mwaka wa 2007 bill ino yahituka ni kuga ono nyumba cia mohoro ni ikagirio kuonania githurano uria moimirira wiguaga kuna moimirira ni moka ni maturanirwo nyumba cia mohoro itigakorwo igika uguo tugaikara nduma-ini tucoke rimwe tukatwirwo yoyo muhotani oguo niguo kamete ya IBC irenda nduma-ini iyo riu ucoke muke mwirwo no wahotana ngatheti ya Daily Nation riu President William Ruto ni arenda kuruguria mubango mweru uria aroiga ati ni wa gwikia Kenya mbere ya 2030 na ati uyu ni mubango wake wa kurihira Kenya utonga munene na gutua Kenya bururi mwarahuku wa iganda no president ndanagweta uhoro wa mubango uyu wothe ni kuga aroigire giki ni kioneki gakorwo gikirugurio mweri 12 mweri-ini wa kanana president ni kuratuika arenda kweheria uhoro wa maendeleo gukoragwo ati metha-ini wa manifesto peke yake uguo arenda kurehe kana kuruguria kiria gitagwo blueprint nene ya kibururi iria irugite wathani tondu no hindi ya manifesto o president yokaga na kaundu gake karenda gwika arenda ati kurehe kiundu gikirite o wathani umwe gikorwo gi kiundu gia bururi ati na president yogioka no kiundu kiu ari agatwarithia na mbere na njira nguhi president arenda kurehe vision njeru tere Mwai wa Kibaki arehete yetagwo ya vision 2030 arenda gukana vision yake teo vision 2030 thithirite hari ona miaka ene tigarite tukinye 2030 no president William Ruto ni aroiga giki kioneki kieru no kiambiririe kwariririo na kiambiririe gwikirirwo nigetha maundu maya mothe mathie makinyanire president aroiga ati ni aritie muno na atongoria ikiro itiganite o hamwe na aria mari atongoria agi uteti maundu macio mothe ni ngutariirie no mbere yo Rigathi wa Gachagua ni arahithuritie koiga president William Ruto gutire kindu kinene ni aroka kwira Kenya maundu ni guthuka mathukite no atie guka kwira Kenya ati ni arehe kioneki kingiru kieru kiraroiga ati ni vision 2060 na ngirikia na maria megatheti rucini ruru riu atongoria mung'ethaniro ni kumbukite ati mabangite gukana ka ngwataniro ingithie kuhanana na ngwataniro iria yetagwo yanaki ino yanaki niyo yacokire kuingiria Mwai wa Kibaki wathanini marenda gutura kiundu kinene ta kiria kiari kianaki hindi iria ya Mwai wa Kibaki mubango uyu ni uroibukire thutha wa mucemanio wa Kibaki ya Wiper na mwaho wa Linda Mwananchi ni kumbukite ati me mubango-ini wa guikorwo makiarikithia kiama kieru gia giciaca urikare Linda Mwananchi ni andu aria mahukire kuma kiama-ini kia ODM no aya ni maroneka riu ni mehereire kiama kia ODM marenda kwandikithia kiama kiao kieru gia giciaca oho ne kumbukite ati Uhuru Kenyatta ni etanite mucemanio wa kiama kana tuge muungano uria witagwo wa Azimio wa Umoja kuratuika mucemanio uyu ni muthenya wa Jumatatu na maya no maundu maroneka no mameharire tukinye hau maundu macio mothe megatheti ni rucini